Riu thutha wa Edday gukorwo agituthura gicanjama kinene muno nenda-ini cio kinyanĩria na Mbica iria arakorirwo akirekereria hwaĩ wa ira. Riu mafans nimerekeire Samidoh, and this after onake gukorwo akĩingira nenda-ini ciake na kũrekereria ndũmĩrĩri kana post iria arakiuga ni proverb iria mafans ake macoka gukorwo makimũkĩrĩra na njĩra nene muno. Mafans ake magĩkiuga ati Samidoh seems to be jealous judging from what he has shared, na mafans thutha ũcio makorwo magĩũkĩrĩra Samidoh na njĩra nene muno, na aingĩ muno a team Edday magĩcumikia Samidoh magĩkĩmwĩra now it is his time to sit back and let Edday take over. Mafans magĩkĩra Samidoh riu nĩ ihinda rĩa Edday gwĩkenera kũrĩa USA, na magakiuga post ĩno akorwo akĩrekereria nĩ marona wega muno nĩ ya gũtemana, ati mĩario ĩno nĩ ya gũtemana. Samidoh akiuga ati a woman who allows people to taste her food before buying ends up feeding the whole village without selling a plate. Kimana Loitoktok proverb arĩ ndũmĩrĩri Samidoh akorwo akĩrekereria, na thutha ũcio mafans mamũkĩrĩra na njĩra nene muno, na mafans makĩmwĩra nĩ maramenya this post has nothing to do with food. It is not about food. Nĩ maramenya wega nĩ gũtemana aratemana, na angĩ magĩkĩmwĩra ona ati ndakĩũĩ kũhitha ũiru wake, na mafans meyumĩria na njĩra nene muno gũkĩrĩra Samidoh. Ona nginya some of the Kikuyu celebrities onao magĩkiuga they know very well this is not a meme and neither is it a proverb. Nĩ maramenya wega muno what Samidoh is talking about. Shika Fire wa mbere akiuga na hii sio meme. Ona nginya Gerald Bitok onake akiuga I am sure this is not about chakula. Onake Sami Ondimu akiuga this post is not about food musikali. Onake Hadija akiuga Guy hata hujui kuficha wivu, Swahili proverb kimekuramba. Onake Mami Habiba aikiuga foto moja tu ushaanza kuwa motivational speaker. Wanjira Wairimu onake I know it's not about food but maisha no maya and we are expecting more proverbs from all counties. Ona Ann Kariuki aikiuga hii shaenda sasa, bibi kusema amen juu ameambiwa apate love of his life ni kitu ya kufanya ulie. Aligwa mafans makorwo magĩũkĩrĩra Samidoh na ũkĩmwĩra nĩ maramenya wega muno the proverb that he has shared. Aikiuga ati it's a Loitoktok proverb. Nĩ maramenya wega muno tirio ararĩrĩria, but they know exactly what he is talking about. Na ona magĩkĩmwĩra ati nĩ Ûiru enaguo, na they know exactly kĩrĩa kĩrakĩmũtura. Mafans magĩũkĩrĩra Samidoh shortly after Edday shared this photo here ĩrĩa marakiuga nĩyo yatũma Samidoh akorwo akĩrekereria post ĩno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.